Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kikuyu Online Media muthenya wa muthi tukunyite ugeni guku gwitu na twina mundu ugwitwo Muigai Junior ni twacemania nake na mbere direct tumunyite ugeni nigetha tukorwo tukiaraniria maundu mere matatu. Karibu sana. Thank you muno. Ehe. Ni ndacokia ngatho ni guka haha. Ĩni. Geithia mwiroreri. Mwiroreri ke kugeithia na ngeithia cia mwathani njoke ngwire ndi thayo na ngwihoko nawe wi thayo na Ngai ni amenyereire no nawe ni njui ni akumenyereire. Muigai ya mwisho twari nawe wari murwaru ndiũ kana no wĩre fan waku updates cia ũrigitani waku tũgĩthiĩ na mbere. Ũgĩkaingĩra nyũmba ũkore mbĩa nĩ nyingĩ mũndũ eheragia kĩrĩa ciendete. Ũgĩkamenya kaũndũ karĩa wĩraga andũ nĩko gatũmaga makũmene kana marakare tiga kũmera. Karĩ kĩ wĩraga andũ ũratua ũrauga ũtige kũmera. Thaa ici uchumi ũrĩa ũhana monaga ũgwĩtio mbia. No reke ndĩmere ndĩ under medication na no ndĩragĩtindĩka na Ngai wa muoyo no akĩmenyagĩrĩra mũndũ. Mũngĩrora gathithi gakwa nĩ gatheru na nĩ kanyoroku na gatinyoroketio nĩ ũndũ wa hinya wakwa, ti hinya wa mboga wa mboco ona wa gĩtheri, nĩ hinya wa Ngai. We mũico twĩ nawe mũndũ ũgwĩtwo Muigai Junior rĩ, nĩ watwĩrĩte ũhoro he scan wathiaga ya mũico na ndiatigĩrĩire ũhete andũ update ya scan ĩyo, no ũkĩmere haha tondũ nĩ makĩonire video ĩyo na magĩgĩterera kĩrĩa updates. No tutigane na ndeto icio twarie ndeto ingĩ. Sawa. Muthenya wa umuthi tũgũkũ gwa event ya Cokora wa Nairobi, hau niho twacemania nawe. Ndiũĩ event ĩyo we wamĩona atĩa we ta mũini na ũrĩa kũringana na event iria ingĩ andũ maneka? Andũ nĩ magũkĩte na nĩ makwĩrutĩire na nani nĩ ngũrutĩire tondũ nĩ njũĩ mũtirĩ mwanyona handũ, no nĩ ndoka nĩ kũmenya ũcio nĩ wakine wakwa, nĩ mũrata wakwa, onakorwo nĩ tũrumanagia nĩ ndĩmwendete ona mena. Ĩni ndakomenete nĩ tuona akenete mũno wakuona kũrĩa. Nĩ twakena mũno. Augaga ndĩ ithe. Ĩĩ augaga ũguo. Aya ngũrie atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Muigai, he video ndĩrekĩrire kũrĩa mwena wa YouTube ya mũndũ ũgwĩtwo Muigai akiuga agĩkũgweta hau ũrĩa wĩtithanĩtio nake ta Muigai Junior, agĩkiuga ũrĩa ũrĩa arutaga wĩra mwega na angĩrĩ mũndũ mũru angĩrĩ mũici gũtirĩ mũndũ ũngĩokire etanio nake. Ndiũĩ ũndũ ũcio waoire atĩa kuonania he handũ harĩ na kagucanio hanini ka ũhoro wa rĩtwa na ũguo Muigai aaririe ũhoro wa rĩtwa rĩa Muigai Junior. Nyambe ndĩmũcokerie ngatho na nĩ kũmenya atĩ ndinaga take nĩ ũndũ wa kũmũmena na nĩ kũmenya ndiĩtagwo Muigai Junior tondũ ndĩmũthũire, njĩtagwo Muigai Junior tondũ nĩ ndĩmwendete na tondũ nĩ inyuĩ twĩkaga na inyuĩ media. Niĩ ndirĩ ndarũgama haha ngauga Muigai nĩ baba, ona ndirĩ ndarũgama handũ ngauga Muigai nĩ baba, no nĩ njugaga Muigai nĩ baba na njĩra ya ũini tondũ nĩwe ndũmagĩrĩra. So niĩ ona angĩkorwo no ahũre ona angĩkorwo no amene no amenire nĩ ũndũ wa kũmwenda na ndigatiga kũmwenda na ngũtũra ndĩmwendete tondũ niĩ tiwe nyendete, nĩ kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wake na kĩrĩa atũheaga nĩkĩo gĩkenagia ngoro yakwa. Kũina take nyinaga take tondũ Ngai nĩ anyũmbire hana take, na ti mahĩtia makwa, ti mahĩtia ma maitũ wa Ngarĩ, ona ti mahĩtia ma mũndũ o wothe, no nĩ Ngai tu ũngĩtwĩra nĩkĩ gĩatũmire niĩ hane Muigai wa Njoroge, nĩkĩ gĩatũmire areke nyinage ta Muigai wa Njoroge, na nĩkĩ gĩatũmire atũme tũiganane nake tondũ niĩ ona gũkĩraiha ndingĩkĩraiha. So niĩ Muigai wa Njoroge nyinaga take nĩ kũmwenda, nyinaga nyĩmbo ciake nĩ gũcienda tondũ korwo Muigai wa Njoroge ngũcokera ciugo icio araugire, korwo nĩ mũici ndingĩtanio nake, korwo nĩ mũrogi ndingĩtanio nake, korwo mũndũ ũcio ti mwega ona ndingĩenda gũgetanio nake, no njĩtanagio nake tondũ nĩ ndĩmwende, tondũ nĩ ndĩmwendete na ndirĩ ndakora handũ akĩhũrwo ngaunga mũkono arĩa maramũhũra o ta ũrĩa wĩiguaga cũkũra ya Nairobi, ndirĩ ndakora handũ akĩhũrwo ngaunga mũkono andũ arĩa maramũhũra. In fact nĩ kũmũtetera ndĩmũtetagĩra, nowe akora handũ niĩ ngĩrumio akanumia ta itaciarĩtwo. Ũguo noguo Muigai wa Njoroge ahana, we no ahũre no niĩ ndirĩ ndakora handũ akĩhũrwo ngamũhũra, na maũndũ macio mothe maugaga anga Muigai wa Njoroge anga nĩ baba anga sijui kĩ nĩ marogotanio. Njugaga macio nĩ marogotanio ma andũ tondũ ithe wa mwana amenyagwo nĩ nyina na mami nowe tu ũngĩtwĩra baba nũ. Niĩ ndiarĩ ho ngĩciarwo ona ndiũĩ ndaciarĩirwo kũ, ndiũĩ gĩtũmi gĩakwa kũhana Muigai wa Njoroge nĩ kĩrĩkũ kĩu ndiũĩ. So niĩ maũndũ macio rĩu njiguaga na inyuĩ macio nĩ marogotanio manyu na ndiũĩ kũrĩa mũrutaga. Nĩ mafans nĩo ndĩrera nĩ marogotanio. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, he ndeto ĩkoretwo ĩyumĩrĩtie ĩgiĩ mũhĩko na andũ marakiuga atĩ rĩrĩa mũini e muoyo ndagĩkoragwo agĩcugurĩkĩrwo no rĩrĩa akua nĩguo akoragwo agĩcugurĩkĩrwo. We wĩ ta mũini rĩ, woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ nguga atĩrĩrĩ, mũndũ kanyuĩrĩire nĩoĩ kerita. Niĩ no njarie ũguo tondũ mũhĩe haha, mũndũ ũgwĩtwo Castro haha na nĩ mũira. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩratũire na mathĩna maingĩ mũno gũtirĩ mũndũ ndĩronaga, no hĩndĩ ĩrĩa Ngakoma na thiĩ bũrũri ũtacokagwo ũkambia kũigua angĩ makiuga tũrarĩ nake ira ona tũranyuaga nake akona tũrarĩaga nake anga ona tũrekaga atĩa. No in terms of ndeto cia mũhĩko niĩ ndiciũĩ. Mũhĩko niĩ ndĩmũĩ kũmuona mena Muigai wa Njoroge hĩndĩ marĩ gwitũ na nĩ kũmona ndamonire mbica-inĩ. So niĩ mũndũ ũngĩtũtarĩria wega kana mũndũ amenyagwo nĩa nĩ arĩa mũceraga nao nĩma. So ithuĩ tũtingĩmenya maũndũ macio mothe. Ta rĩu niĩ Cũkũra nĩ mũrata wakwa na Cũkũra hĩndĩ ĩrĩa ndaremirwo nĩ kuga ndĩ mũrwaru nĩwe wokire akĩra andũ ndĩ mũrwaru tondũ nĩ mũrata wakwa. So ndeto ta icio irekagĩrĩrio nĩ mũrata kana andũ a bamĩrĩ tondũ ona ithuĩ tũtirĩ Ngai tũrĩ aini atĩ tũmenye anga ng'ania akoragwo e mũrwaru anga ng'ania akoragwo akĩte atĩa. Ona ithuĩ no twĩrirwo nĩgetha tũmenye. Ũngĩrwara na ũkirĩre na kũu rĩ no tũmenye tũtingĩmenya. So andũ nĩ matigage kũigĩrĩra andũ mĩrigo. Then Muigai wa Njoroge nĩ araririe ndeto icio cia mũhĩko na arauga mũhĩko arwarire mũthenya ũcio na akĩhurũka o mũthenya ũcio. Mwendaga twĩke atĩa na tũtikĩrĩ Ngai. So maũndũ macio rĩ nĩ tũtigĩrei Ngai nĩ thikũ ciake irakinyire na mũreke mũndũ ũrĩa ũthiĩte ahurũke ũhoro. Tigai kũigĩrĩra ini mĩrigo, tigai kũigĩrĩra arata mĩrigo na mũtige kũigĩrĩra andũ aingĩ mĩrigo atĩ anga sijui anga tũtinamũteithia anga tũtineka atĩa. Korwo nĩ ararwarire na tũmenye nĩ mũrwaru na twĩrwo nĩ mũrwaru nĩ tũngĩrarũgamire nĩma arĩa makũhota. No reke ngwĩre thĩ ĩno ndĩrĩ mwĩki wega na ndĩrĩ mũrata. Ona niĩ ndarwara ndionire mũndũ. In fact ndarumagio nginya nĩ arata akwa. Wanyita. So maũndũ macio rĩ nĩ tũtiganei namo tũreke mũthuri ũcio ahurũke ũhoro. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri ũrarĩ mwega niĩ ndiũĩ ũru wake na in fact niĩ hĩndĩ ndarĩ na gathĩna ndamũhũrĩire thimũ na no akĩndeithirie ũrĩa ndendaga ndeithie. So niĩ ndingĩkwĩra ũru wa mũthuri ũcio. Andũ arĩa mararia matũhũhũ na kũu mũndũ nĩ arie ndeto iria oĩ na andũ nĩ mamenyaga ndeto ciene mũno gũkĩra ũrĩa ona ithuĩ tũciũĩ. Ũgakoraga mũndũ araria ndeto cia mũndũ agacimenya nginya gũkĩra mwene. Andũ nĩ maragia ndeto iria moĩ, mũndũ arie kaũndũ karĩa oĩ. Tiga kuga anga tũtirarorire anga ng'ania anga tũtirekire ngona atĩ korwo nĩ tũrekire ona anga ũguo no ndũngĩrathire. Macio nĩ maũndũ ma Ngai na mũreke mũthuri ũcio ahurũke ũhoro na nĩndarĩkia. We ta mũini rĩ andũ nĩ makoretwo makiuga atĩ aini matinyitanagĩrĩra tuge for example kũ support nginya ũhoro wa music. We tondũ wĩ mũini rĩ ũngiuga atĩ ũhoro waigie ũndũ ũcio wa aini kwaga kũnyitanĩrĩra kana andũ manyitanagĩrĩra atĩa? Nĩ kũrĩ level igĩrĩ cia aini, ithatũ cia aini na mũini wa mbere na nĩwe wĩinaga wega mũno nĩ mũini ũrĩa ũtoĩkaine. Mũini wa kerĩ na nĩ ainaga onake wega nĩ mũini ũrĩa wĩkĩte atĩa etagwo upcoming. Tũmetaga upcoming rĩu ta niĩ ndikĩũĩ kana ngoragwo ndĩ upcoming kana ndĩ celeb kana o kũrĩa ndĩ ndiũĩ, nĩ inyuĩ mũmenyaga kũrĩa tũrĩ. Na nĩ kũrĩ mũini ũngĩ ũrĩa wonaga ta akinyire na agĩkinya bũrũri ũrĩa ũgĩkinyagwo na nĩwe wĩtagwo the star. Na andũ aya metagwo the star nĩ makinyaga handũ makegayania atĩ mũndũ ũcio ta rĩu niĩ ona ndũgamĩte haha ũguo rĩ niĩ ndona ingĩ ndona ingĩ ndona angĩ makiugaga karĩa nĩ kamũndũ karĩa arĩa nĩ kamũndũ karĩa karĩa nĩ kamũndũ karĩa tondũ kĩrĩa mwĩkĩte mekĩte rĩ monaga mũndũ tarĩ o kũinainaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩkorwo agĩka. No reke njuge atĩrĩrĩ twagaga kũnyitanĩra tondũ ona ithuĩ tũtinyitagĩrĩ. So niĩ ngũkanyitĩrĩra Cũkũra Nairobi tondũ nĩwe ũnyitagĩrĩ no niĩ ndigũka ngũnyitĩrĩre na we hĩndĩ ĩrĩa ndĩna thĩna ndikuonaga no kanua njiguaga ũkĩgambia karĩa kamũndũ karĩa karĩa kamũndũ karĩa. So aini makũnyitana niĩ ngũgũteithia tondũ nĩ ũndeithagia wanyita no ndigũgũteithia ndakuona gwakwa rĩ ona mathiko makwa ndũgoka wanyita ĩĩ na no ũkaigua makĩgana ona niĩ ngĩhurũka no ũkaigua makĩgana. So rĩu nĩo me kũu marĩkia mahinge mĩra mũndũ nĩ aine iria ainaga ainĩre Ngai wake ũrĩa ainaga menda kuga matinyitagĩrĩrwo rĩ angĩkorwo niĩ ndũngĩnyitĩrĩra rĩ niĩ ngũkũnyitĩrĩra nĩkĩ? Ningĩ rĩ mũndũ rĩ angĩthĩna mũno ateithagio nĩ andũ ao nĩma. So mũini no mũrata ũtawe mũrata ũrĩa ũngĩ no harĩa mũmonaga kamera-inĩ mũkona mũrĩ ega amwe ao reke ngwĩre nĩ thumu. Ĩĩ. Any other question? Any other question? No wĩna kĩũria. Okay, reke njũrie kĩũria kĩa mũico Kaira ma Niĩ kũrora ndarĩ mũrwaru na ngwĩciria Castro karũgano kau we nĩ ũkoĩ na wanangora na niĩ mũrimũ nĩ wandindĩka mũno ona rĩu ti kwagĩra njagĩrĩte mũno no harĩa itangĩtinda ngĩtemerekia ho ũguo nĩgetha thekererwo nĩ thũ. No harĩa mũndũ eyũmagia kĩ mũndũrũme ũkeyũmia kĩ mũndũrũme ũkamenya atĩrĩrĩ niĩ ndarĩra rĩ njoke ndĩciara mũndũ gĩa na mũtumia rĩ mwana wakwa rĩrĩ rĩ nũgakinyio ta rĩu no ũkorwo in fact kaũndũ kau nĩko gatũmire njage mũtumia no ũkorwo he mũndũ wandoraga akora rĩu wambia kũrĩra thaa ici ĩ njoke ndĩmũhikĩre aciare mwana rĩ nũ ũkarĩragio nũ wakiragio ũrĩa ũngĩ ũkĩmenya reke ndĩkiragĩra na mathĩna makwa harĩa ngũhota gwĩtindĩka ngetindĩka harĩa hakũrema rĩ ũguo. Nĩ tuonete aini magĩka launches ndikĩũĩ kana we wĩna mũbango ũcio kana macambĩki maku rĩ ma expect kĩ? Niĩ ndĩ othe hanini no no ngũgĩũkĩra ndokĩra hĩndĩ ĩyo ha launching hakinya ĩ mũta mũgagĩũka ona mwoka mũrĩ andũ atano mamũtikanae gũka atĩ tondũ ndiũkaga. Niĩ ndathire kũina handũ ngĩũrio nyinĩte irĩkũ, ngĩmenya ndigũcoka gũthiĩ gwĩcambithia, reke ndĩkiragĩre gwitũ. Ĩni. Muigai, nĩ tuonete wacenjia YouTube yaku rĩtwa na ũkĩeheria nyimbo iria wainĩte tene. In some nĩ wahotire gũcokia na some ũkĩ lose. Ndiũĩ kana ũhoro wa igie kũina ihinda rĩrĩ, kuma ihinda rĩrĩ ũrauga wĩ sawa at least hanini rĩ, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũina kana nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhe mafans maku kĩrĩa makwendeire? We ũnjũĩ atĩa? Ngũĩ wĩ mũini. Ũnjũĩ rĩtwa rĩrĩkũ? Muigai Junior. Njĩtagwo atĩa? Muigai. We njĩtagwo atĩa? Muigai Junior. Bas, nĩ gwĩtwo njĩta? Nĩ gwĩtwo njĩtagwo. Noguo nĩguo andũ manjũ manjũĩ. In fact, my mom ahũragĩra thimũ akanjũria, Muigai, ndũranjikĩria kĩndũ, my brother Muigai, wĩkũ? Rĩu ũgakora rĩtwa rĩu rĩ, nĩrĩo njĩtagwo nĩ andũ na nĩrĩo mo nĩrĩo moĩ. So rĩu rĩ, rĩu ũcio nĩ ũndũ ũtangĩcenjia tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkarũgama uge njĩtagwo Muigai Junior na andũ maiyũkie atĩ etagwo Muigai Junior, matikĩreke ngĩikare na rĩtwa. Ngũrĩtie ũhoro wa rĩrĩ, in terms of music rĩ, mafans maku ũramaharĩrĩria kĩ ũhoro wa igie nyimbo? Mafans makwa no ngũina na kũina, ndigatiga kũina, nĩ ndĩinaga Ngai enda nyine tondũ material ngĩrĩ nacio nyingĩ, nĩ time na uchumi ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Ruto nayo ndĩragĩtũtwara wega. Rĩu mũndũ akamba gũgĩkirĩra ũguo kĩambe ũkĩhũnie nda nĩgetha ũgĩcoke ũkĩhũnie ngoro cia arĩa angĩ. Ĩni. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kikuyu Online Media, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Muigai Junior, twaragie o hanini. Angĩkorwo nĩ werorera video ĩyo na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya o rĩngĩ ũsubscribe kũrĩ icio channel ciothe harĩa ũronera video ĩno nĩgetha tũthiĩ na mbere o hamwe, tũtwarane o hamwe nginya Ngai arĩenda.